Nĩ ngatho muno makiria mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ndakunyita ũgeni harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũmatha muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ngĩhoka nĩ warahũkire wega na mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩragũtwarithia wega niĩ Wakarũ wa Ntoni ndoka thĩinĩ wa tabarĩra ya kũmatha muoyo harĩa ngwĩraga nĩ ũkamenya ma nayo manĩga gũkũra ũkombo-inĩ mapu itũ nene ĩkoragwo arĩ mandĩko tugakorwo tũkĩenjenjera mandĩko tũkahewana thĩinĩ irio na mũthenya wa ũmũthĩ nduniĩ nĩ ndakũrehera ndungata ya Ngai na wamwira atugeithĩtie wamwira tumenyete ndungata ya Ngai yumĩte mwena ũrĩkũ nĩ wega ngũrikanĩte no waranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa ĩrĩ screen-inĩ yaku 0721 890 311 wathi kũrĩa mwena wa Gikuyu Television ĩyo nĩ page itũ ya Facebook nĩ ũkorania na ithuĩ oro ndũmwe na kũrĩa mwena wa Wakarũ wa Nyũtũ Facebook page yakwa nĩ Wakarũ wa Nyũtũ Instagram Wakarũ wa Nyũtũ Twitter nĩ @Wakarũ wa Nyũtũ guothe wanyandĩkĩra nĩ ngũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku nyite ndungata ya Ngai ũgeni ti mũgeni mũno twanakorwo twĩ nake gũkũ na kĩrĩo gũkũ oro rĩngĩ nĩgetha twambie tabarĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndungata ya Ngai. Yes. Mwathani agocwo. Karibu sana gũkũ wa Gikuyu TV. Thank you muno. Ngeithia mũtwĩroreri. Mwĩroreri witũ nĩ ndakũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra no mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watinda wega na Mwathani akũmenyereire. Njĩtagwo Pastor Ben hũnjagia na kanitha wa CFF kũrĩa Utawala na hũnjagia honokete. Thank you muno Reverend Ben kuma kanitha wa CFF ya Utawala. Mwĩra twambĩtie tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega tware mbere nĩ thĩitũ na mahoya twambe tũhoe na nĩgetha ngĩkũre maũndũ marĩa mangĩ tũgwĩka. No gũtũgwĩka. Mwĩroreri witũ rekei tũhoe. Mwathani witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tũratĩa rĩtwa rĩaku na tũgakũgoca na tũgakombararia mũno nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku wa magegania. Ũraihu ũyũ nĩ ũtũkinyĩtie Mwathani nĩ ũtũgitĩire na ũgatũhotanĩra na koguo nĩ tũrenyihia mbere yaku mũno hwainĩ mũthenya wa ũmũthĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ baba tũkiuga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ĩtĩkĩra Mwathani gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũremerĩkia Mwathani na rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtuĩka rĩa kwambarario makĩria nĩ wega nĩ tondũ ũyũ twĩroreire Mwathani tũramũhoera mũrathime tũramũhoera mwĩke wega cũthĩ ngoro yake na marĩa mangĩkorwo akĩbatara nĩgetha ũtuĩke wa kũmũcerera na kũmũtuga na ũtugi waku wa magegania na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Thank you muno ndungata ya Ngai tũrambere nĩ witũ na rĩu nĩ njũĩ ithuĩ na mwĩroreri nĩ twatuka kĩndũ kĩmwe. Nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ ũkwenda twarie ũhoro wĩgiĩ kĩ? Wakarũra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ngwendaga twarie kana tũrore science iria mũndũ angĩhota kũrora thĩinĩ wa mũtũrĩre wake mũhonoku amenye atĩ nĩ ambĩtie gũcoka na thutha. Nĩguo na tukiaria ũhoro wa science icio rĩ nĩ ngwenda kũrehe ũtiganu wa backsliding na kũgwa mũno na Gĩkũyũ nĩ tugaga mũndũ nĩ aragũire ũguo nĩ kuga atĩ nĩ uma kĩhonoko-inĩ Wakarũra nĩguo no rĩrĩ mbere ya mũndũ nĩ tofauti ya backslide na kũgwa nĩ kũrĩ Wakarũra mbere ya mũndũ agwĩte rĩ ambaga kũ backslide no ngĩnyita kiugo kĩu kũ backslide nĩ ciugo igĩrĩ inyitanĩte back sliding ũguo nĩ kuga nĩ gũthiĩ ũkinyangĩte makinya ma na thutha na tondũ ndũngĩkorwo ũkĩona kĩrĩa gĩ thutha waku rĩ no nginya ũrĩgwo wa Wakarũra rĩu backsliding nĩ kwanjia gũcoka na thutha na rĩrĩa mũndũ aracoka na thutha nĩguo athiaga agakinya handũ akagwa rĩu agakorwo aumĩte kĩhonoko-inĩ biũ no mũndũ akĩ backslide akoragwo bado ena testimony no hĩndĩ ĩrĩa agwa nĩ kũgĩa na manifestation kana maũndũ ma kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ aumĩte wega-inĩ wa Ngai kana kĩhonoko-inĩ na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Wakarũra nĩ wega mũno mwĩroreri witũ tũrĩkie kwaranĩria hamwe nawe kana tũhote kũrora itũmi itiganĩte iria mũndũ angĩhota kũrora we ũcũngĩrĩrie ngoro yaku ũthuthurie ngoro yaku mĩrore wega na mĩthiĩre yaku wone atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndirathiĩ na mbere nĩ gũcoka ndĩracoka na thutha ũguo topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora science iria mũndũ angĩona kana ona ithuĩ iria tũngĩona no tũkĩona Wakarũra no ũrore mũndũ mone na ikinya rĩu mũndũ ũcio akinyũkia rĩtiraringana na wĩtĩkio kana rĩtirĩ na relationship na imani kana faith ĩrĩa tũkoragwo twĩ thĩinĩ wayo ũguo no tũhote ona we no ũhote kũrora mone na Reverend Ben makinya macio ndona akinyanga ti magũthiĩ na mbere rĩngĩ nĩ makwanjĩrĩria gũcoka na thutha na nĩgetha tũhote kwambĩrĩria wega Wakarũra ti wega tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa First Samuel chapter 15
Yes, muthenya juni gukuona ciuria nyingi muno ndira kumenya muno tofauti ya ku backslide na kugwa na nikwenda kumenya hari hakinyaga tondu kwana kona kanitha cituagira mundu ukaira ri wene utagukingata kanitha nikwenda kumenya maingataga mundu kanitha stage ni ya ku backslide kana stage ni ya kugwa mundu macio mothe no gukienda kumenya no mbere yo tuthi thini wa ibuku ria Samuel wa mbere thini wa Samuel wa 15 twagerie gukoma muhari wa gatatu right Muroi ni Samuel wa mbere 15 muhari wa gatatu mariko makuga atiriri mariko maruga atiriri thie utharikire Amaleki na unine vyo kire giothe menakio ndukahonoki kindu ona kim uraga arume othe atumia ciana tukenge ng'ombe ng'ondu ngamira na ndigiri ohoro cio ri kana tukirora muhari ucio wa karurari ni hindi Saul aheagwo instructions kuheo instruction ni kuga ni kuheo mwerekera kana kwirwo undu uria ogwika na njira iria ogwika nayo so that first 3 iraria mandate kana assignment iraheo mundu warira Ngai nederori kana riri Paul ari na roho mutheru Saul alikuwa na roho mtakatifu na riu alikuwa na roho mutheru ri ni kuonania ni atongoragio ni Ngai tondu mahinda macio ri ti andu othe makoragwo na roho wa Ngai kwina andu aria makoragwo me chosen kana selected na makoragwo me kings na anabii acio ni makoragwo na roho mutheru na riu haha ri ni turona atiriri Ngai nioka na tondu ni arenda kurihiria rihia riakitwo na hau mbere ri ni araheana instructions with Saul akamwira uthi unine Amaleki umanine othe na kire giothe gitanitio nao ng'ombe ciao mburi ciao barathi ciao bunda ciao andu ao othe riu ni turona atiriri nigetha tuhote kuingira wega hindi ria mundu aheo instructions ri kindu kia mbere twagire ni kumenya Ngai ndangikuhe instruction utari kingdom ine yake so the first thing is that ukoro we kingdom ine nigetha neo mandate kana assignment kana Ngai akwaririe akuhe a detailed information on what you need to do na hau niho turona Saul agika mwathani agika akira Saul atiriri riu ndirenda ume haha uthi wike 1 2 3 4 otore nayo muthikiriria witu na mwiroreri witu ogikorwo wanaririo ni Ngai kana ukaheo mandate ukaheo assignment iyo ni type instruction area yaheirwo mundu etagwo Saul na nindira turorere wa karura arikia kuheo instructions iyo ri ni atia gucoka gwathi etondu Ngai ndangikuhe instruction na gikurumirira instruction iria akuhe tondu hindi waheo instruction wagire ni go take action na riu instruction iria turaheo ithuiri ithu tuhonokete ri yukaga through kuhonoka hindi ria mundu ahonoka wa karurari na etikira mwathani Jesu Kristo ri immediately ni ingiraga thiini wa covenant ya thakame ya Jesu Kristo noguo ni kuga atiriri mundu ucio ni agaruruka atuika mundu wa gwika a new assignment uguo hena instructions iria agirira ni kuoya from that moment of time na ashikue athi nacio nigetha ahote kurugamira uthamaki uria aingira thiini waguo na gwire atiriri mwiroreri witu uhonokio tukoragwo naguo ri uhonokio kwa mukira ni na ithimono it is very simple kuga ati mwathani ngira thiini wako ne ndiretekira udongorie is very simple but it is very precious and very costly na hau niho tutahotaka muno kunyita tukamenya atiri tukarora atiriri kuhonoka tu ni nyonete wakarura tone jikite evangelism na ni hujirie andu no wathie mundu wera mundu atiriri ni ndirenda uhonoke akwira kuhonoka tu pastor ati kuokoka tu ni njira runda atigire kwiraga mundu to kuhonoka tu ni kuhonoka no rumirire Jesu Kristo amen tondu hindira wera mundu no kuhonoka tu ri uhoro fatara tu gukorwo imuhonoka uhoro cio no wahutha muno uhoro cio ni waga uritu uria Jesu Kristo arafatara tukue naguo kana uria Ngai witu arafatara tukue naguo na nikio urakora aingi twi kihonoko-ini no tutiri tu understand kihonoko giki twina kio ri niki tuhonokete kumaku ni na uhonokio uratutwara na hindi twaga ko understand uguo ri Biblia yugaga wega muno Hosea 4 muhari wa 6 ati andu akwa ni marora ni kwaga umenyo na umenyo uyu ri mwatuika ni kurega maregete kumenya ni ignorance ya kumenya na riu hindi ria mundu ethiini wa ignorance
kwe handu atangihota kuma tondu ignorance ndingigwitikiria kwa muthenya ungi ndiraragia wakarura ndirarandu atiriri bondage iria nene ithini wa andu aria me kihonoko-ini mutwe meciria-ini our understanding and the knowledge we have for God na nikio rona twaheo instructions ne turaremwo mahinda maingi gucikua tondu the first instruction mundu aheagwo kana kiria mundu atwikaga hindi ria ahonoka ne kwanjeria gutwika muruti wira hamwe na Jesu Kristo mugonda-ini wa mwathani Ngai ithe witu kana mugonda wa muthabibũ wa Ngai ithe witu no riu ri tukirora 80% Christianity in Kenya na ithuothe tukorwo tuete instruction ino ri na tukorwo tugithii nayo ri tugikorwo na influence hana ta wakarura etikugarura Kenya ino nginya kindu kiria gitigarite gitoi kuhonoka niki gikamenya tondu turi aingi no kindu kiria kigiritie tugie influence ni gukorwo atiriri instructions iria ciukaga thutha wa mundu kuhonoka ri tutiriketie guci understand tutigukirwo nicio na tutire nogurio wacio na njira yagireire na koguo ugakora atiriri ni turahotwo ni maundu maingi urakora andu aria matatikitie Ngai na antichrist ukamera aca ni kuri Jesu Kristo ni ahonokaga ukorio riu uhonokete niguo koi ni kugoka ni maithoi kana uhonokete na kiugo na ritorio rigakorwo ri ritu muno ni ndirahoya mwathani ni arituhe ihinda twariririe what is salvation no muthiri reke turore riri science iria mundu uhonokete observe kana acirore thiini wake ambiririe kumenya atiriri ni ndanjia gukinya kama thutha na sign ya mbere ri muhari wa gatandatu iyo first Samuel 15 toba korora horo wa instruction tondu for you to have a mandate na nigetha uhote kumenya position yaku no kinya korwo instructed na mundu atwika instructed aigira thiini wa kingdom na understanding of the kingdom is very important kuri eroreri aitu na koguo tani tuthome muhari wa ithathatũ wa karura umwari wa ithatũ kauga atiriri nake Saũlũ agitumira akeni aria maithe mao maturaga a Israeli riria maimaga Misri ndumiriri akimera atiriri eheriai Amaleki niguo ndikana muninanirie nao tondu ucio akeni magikiehera riu no kinyita kiugo kiu ongerora haria mbere ri soul instruction iria kuhetwo ni riri uthi onine atu othe aria mari Amaleki no Ngai ndamwirire atiriri kwina tumundu tunini twitagwo Kena kana Kenites na thia matigie eriu anine kila kitu agokie kila kitu ona ngenge na ng'ondu na mburi na kila kitu yenye ilikuwa kwa Amaleki acithukangie ciothe acinine no muhari ucio ratwira atiriri hindi ria akinyire kuo ri ni akorithia andu mari kuo na andu acio ungithoma Biblia yugaga atiriri ni mamonetie beba hindi ria mokire yani heka wega mamekeire kana makamonia hindi mauma Egypt na koguo Saul akinya kuu ri marori akiuga ona muthani ugite andu aya tunine ndona ta he kurituha andu aya ndikunina andu aya ndikweheria areke guthii ora gagithii no thutha wa uguo ri niturona akimera mehere agatigwo na aciangi na agathii na mbere na kumanina na njira nene koguo sign ya mbere mwiroreri witu ni favoritism ni kuga ni guthitukania okauga uyu anga ni mwega gukira uyu ni anjikire kaundu kega na koguo mwiroreri witu ndenda kuga atiriri muthenya uria ugakora we kingdom ino ya mwathani kana we uthamaki-ini wa Ngai na wanjiriria guseparate andu kuringana na uria muraiguithania na uria mwina urata oko ni ta kanitha ugakora ringi ni ugayanirie gikundi fulani tondu giki gitikwendete na giki gikwendete ni kinya rimwe rekwambiria gucokana thwa karura kagitiro hau tondu ni njui andu ingi ni meciria ta matakoragwo marugamite wega ni tondu muturire turatura rimwe ni wikoraga ugika favor kana ugifavor andu aria angi ukira aria angi na hihi tutire twakimenya kana gukurana kana gutaukwo ati iyo ni kiambiriria kana iyo ni step imwe kana riu no sign imwe ya mundu ura backslide gaitoro tuiguira tha riu agikorwo ni favorism ri tugikari kijuka tumenyete maigana hihi ni ukorwo thimite ngoro yaku kamenya kana rugamite wega ni ukunjokeria kutukira namba yakwa SMS ni 0721 89311 ndugathe gimitabo turashokereria